Nĩ ihũmũka inene kũrĩ mũmbunge wa Sirisia John Waluke thutha wa igoti rĩa gũcokia riko gũteanĩria itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩatuĩrĩire Waluke kĩoho kĩa mĩaka 67 kana arĩhe faĩni ya ciringi birioni 1.2. Riũa rĩa mũnyaka ũmũthĩ rĩkĩarĩra rĩerekeire Waluke ũrĩa wehereirio icoki rĩrĩ. Of the second accused. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgĩkĩrwo thaĩni nĩ acirithania Asike Mkandia na Patrick Kĩage. Ona gũtuĩka mũcirithania Abdi Ali Aroni ndetĩkanĩirie narĩo na kwaga gwĩkĩra thaĩni itua-inĩ rĩrĩ. Tangu msikie kwamba mheshimiwa amewekwa ndani mpaka wakati huu mmeishi kwa magoti mkimwombea. Sisi tuko hapa tukishukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru mahakama kwa kuweza kupeana ukweli na kuweza kuachilia Mheshimiwa John Waluke. Waluke na mũrunawe mũhũri wa biacara Grace Wakungu matuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 67 na 69 kĩrũmanĩrĩrio kumana na thitango cia ungumania wa thũgũrĩ ya mbembe ĩtakinyĩirie bodi ya irio nyũmũ NCPB, itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ mũcirithania Elizabeth Juma. Conclude. Na kuona Waluke nĩ aremereirwo nĩ kũrĩha faĩni ĩno agĩcokia cira riko, na kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩrĩa cira ũyũ woire ũngĩgatuo, Waluke ahingĩirwo njera-inĩ. Thutha ũcio akĩrekererio na mbĩrũ ya ciringi mirioni 10. Gũkũ nake Wakungu akĩrekererio na mirioni 20 ona gũtuĩka mathire na mbere na gũcirĩra nja. Itua rĩrĩ rĩtigĩte Akenya na ciũria itarĩ anja cia itemi rĩa rũhonge rwa ũcirithania harĩ mbara ya ungumania bũrũri-inĩ, wĩyathi wa magoti ma bũrũri, oro hamwe na njĩra iria Akenya makĩria aruti a wĩra a thirikari aingĩ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhũthĩra gũtuĩka itonga no ũtukũ ũmwe. O rĩrĩ namba nene ya Akenya ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.